Mlevi so uhota utamuka ritwa ria Lois Kim. And Lois Tim. Maigaga. We DJ thikire rwimbo rwa Joyce King. Mario Amaigua mamutete ria bataire gwitu. Ndĩrona utamuka ritwa riu. Igua. We DJ thikire ne gogoreire musufa mugima hore rwimbo rwa Joyce King. Na ndĩrora hore na gwetha rukenie my wife. Ando manyu GK. Yazi mari mariga GK. Yes. Rwimbo genagia muno makiri. Ati ndukanariganirwo ni Ngai urathimaga. Tondu kaingi na kaingi ni turi uhuthu ucio. Yes. Wakuriganirwo ni Ngai urathimaga. Yes. Akuhe kindu, akurathima, akuhe indo, akuhe mucii mwega, akuhe ugima mwega wa mwiri, no macio mothe ukona tariwe. Nikio rero ndukariganirwo ni Ngai urathimaga. He rwimbo rwa mundu wetagwo riri. Rwimbo rwa mundu wetagwo JB Maina. Yes. Roina garuka igati riri. Eragwari mukeni muno. Nirwo ruthia ru. Rucio. Weitire. Etone muthuriwe maraya. Namenya wendo wake wothe wari wa muthuriwe. Eni. Ati muthuriwe nionire wira kende kuona gya kanyumba tumaruta muthemba ucio. Ati agicoka muthuri ucio ri in his wisdom agethairetua madaraka ni hare Nairobi West. Ile madaraka ni ile mari bakirathi ndio aria mekiraga mikanye na magacina njuire those times by the way. Yes. Na mahota gukorwo nginya makoha bra ndio by the way by then reitio wago Ajene maya tawaire tu madaraka mari daga nyamusia to kondo independent woman wa muthe ucio ru ndebe leu thaici no anyita ri muthuri uyu thutha wa ukorwo ati hinda iraya ndari wira ri nake Ngai ni acoka amuririkana amuhe wira amwandikithia handu wanyita ati muthuri we nionire wira akigura ngari na agiaka ki nyumba kuma haure handu hakwa mutumia ora kindu gitagwo agitio ri uria wari wake ni na menyendagia ciondo. Yes. Ani no ndeitio na ni kononi kono aruse ni aruse ni na ingiaitirio nani igethora tinge hazo na mundu mwazo ni wake no menye kwanja be urendia ciondo. Yes. Nigetha muone gya kuria urendia ciondo. Muone gya kuria hagacoka mundu uyu by the mwatura nake omunyitiriire oguo no anyita ni ona wira Ngai amurathima na wira heanagwo ni Ngai amurathima na job no anyita muthi uyu ri in his wisdom ona atiriri ona niiri ndikamuikarire kangiru itakoretwo ngikara tondu riu tugiturite na ngatheno ha wikirithitie uhoreire tiguo na kuri ungena kumenya mundurume mwembia umuone marangi make mothe mundurume na mbia niguo riu mbukaga wega. Ta imagine acokire agethaire tu madaraka mekiraga mibuto riu those times wanyita mibuto ndiagiragwo ni Tom Dickeni hari asa wanyita ni amekiraga no menye kwaja hindi wekiragwo no gathinikira ahingo atumia kawaida mekagira irinda na magekira kamithi riu wari by the way menye ucio riu wa madaraka ni aria macanuraga njuire ya furo wanyita acoka nekirite kamubuto na agacoka agathinikira ka brown kira agacoka agekira mukanyi wa injinya wa muroro ugu agikenyuka na ena kahandi bagi aracuria exactly woko no tangiririria hindi yo by then tawe na mbia atiriri anda mwepo yaku we want just for you to just swallow they will betray you. They is going to betray you. Yes. Tondu riu ri mundu ucio na we wina mbia no anyita wina mbeca no ni reka wira ni urandikirwo Ngai ni aguteithirie urona kawira ndi ogurite ngari no gaka nyumba ri ukiwa hata atiri athuri acio kirio metigiritwo muno tondu by the way umenye manyuaga taska export gacoi kari gakuhi na no akwaja ni gucoka na ni akoragwo na ithanduku ria kiria ria soda riria ria mbao ngari ni nwe ni ria ngi ni athianga gura soda hindi imwe by the way
irakorwo cie ngari-ini niguo Saturday mwe by the akamuikaria the ciana ciake mukanywa thota aria mainukaga ati muico wa mweri ona thiko iroga muico wa mweri ucio no ko muri onake guku agacoka riu kuma hau ri ta imagine riu coco wanyu na niwe umenya niwe nyina muthiete riu ena ithanduku riu ria kindu tureta ria ria kwa ri ria baudi kana wari ndiri oi muno ndikitwo Coca-Cola no ariona na ria karubau kanini ha iguru na hathi kangi very good nirio riu muthuri ucio ne hotete kugura ithanduku riu na akagura muthombocanio wa kindu kiretwo super cia soda wanyita riu kuria muikaraga ringi ni haha wa ngigi no ri kwanyu gicagi kwa kwenye ri gicagi kwa kwenye gicagi ri ni haria twitaga ha mundu gwitwo gitoero thindwa hona witeithie haria witeithie kuria kwa gicagi kuria kiria kuria Kandara ni na hau wanyita ni kumuoya by the na ciana cianyu na your brothers and sisters mukaingira ngari etagwo Vunjo Vunjo ti ni tonio baba wanyu ari nayo Vunjo popo mugatoe mugekirwo hau na ithanduku ria thire kigamba na guku thutha kakakaka by the mathanduku macio matere kindu gia kugayania na cuma icio itiagwaga kigamba kakakaka mwakinya kuria gicagi-ri rikarutwo ukerorera coco wanyu anyitite thota muiru uria arahonga baba wanyu akainamiria ala wa marima ukaeta gwate amazungwa na stone ani wize stone ndio ne umite yale guo imagine riu cio ne muthe waku ni arekia kwambatira ni arekia gwokoka no mundu ra munyitiriire ri ihinda iraya ri ni your mother na rutete wira wa kwendia ciondo meaning ona nyone nyokoretwo niwe okoretwo akimuthomithia niwe okoretwo ringi akiriha nyumba wanyita no muthe wanyu na ndikwa kwa Kenya Power muthe wanyu na ndikwa kuria kungi kwareri mahinda-ini macio na ndikwa kwa Kanju e mundu munene ni agura nginya Vunjo na acoka akanyumba tiguo agiciria aingate ruci etheire tu Madaraka we wiruci ri no gikatea kuringana commit suicide wewe you commit suicide wewe odio kare ngomi uria murume gwareki mundu mundu taikagia maitho na thutha one haria mumite nake ati ageciria aingate Lucy ethe airetu wa Madaraka India yake maragia gicungu na ruci no kwa kire wa 8 kwaja cia magoro mari kagiria 8 magome hadu wakingi magome hadu wakingi muno magome ngari cia wira by then agaraga muthuri na guku Nairobi mutumia na kuria nena ng'ombe ithatu mutumia kwa esa mugunda we sawa utire ria gutire thangari asa gutire ng'ombe arararira asa magome ngari cia wira kuruta wira magithomithagia ciana na muthuri hindi yo ri atengeranitie guku na iretu Madaraka ya marakiandikwo wira wa secretary mandikagwo hindi yo tondu secretary niguo ari iguru muno wa kuhura caba ya typewriter nyamu ya guthagwo gwe gacoka kaguthwo haha mwena-ini kagucio ningi iratathiri gacokio mwena uyu ningi agathie na mbere athie na mbere ningi ukorwo ndeka uguo ningi agathie na mbere thutha ndeka 10 agakurutira irwa riaku etagwo secretary wari muhiu muno makoma ria hiu muno by then muno nari na mahinya manene muno na andu metigiritwo muno riu ucio tiwe muthuri wa ruci agethete omwe icio ndagwira macinaga njuiri na tina kiria mathondekaga nyamu cietagwo palm exactly mundu wi sawa ekirite gacati uguo gacoka matiaigaga nginya kibuko giki haha iguru asa ni matigaga ibuko ta igiri getha gikagwo guo kidogo githori kikoneka wega getha muthuri wa ruci no nguo pesa na ngirira nyamu agiciria muingate agetha iritu wa Madaraka no ndukanariganirwo ni Ngai urathimaga riu kaba tungiakorirwo JB agitwarithire rugano ruu na mbere nigetha twire ruci arikia kwiyitari wacokire muthuri ni ahikirie iretu ya Madaraka kagwathire atia kana anyitirwo ni cuku kana hihi ngomire cia ciririe ona cio imukare kana Ngai ni aciria mwehererie gikia munengerete ni eririre gwathire atia ciana ciake cie Kenya kana cie nja wa Kenya umuthi makoragwo ku tondu maundu macio mekitwo ni guka wao
ana makinya maguka tukimenye uria gwathire no ndukanariganirwo nĩ Ngai ũrathimaga ndukanone tari ati ugi waku na wara kana kwĩrutanĩria akagwira kuri andu oge muno thiini wa thĩ ĩno oge pio mahana tunyui yes mahana tunyui IQ yao iguru taki no mareo guku guo we wiga iguru kumakira ko tondu ni Ngai wikaga atia ũrathimanaga ni Ngai ũrathimanaga kwi andu merutanagiria kwi mundu rutaga mawira meri kwi mundu rutaga una mawira matatu kwi mundu wigaga biashara Wanyita na ni ngitirathie na mbere mundu moge bio by the way wikite nginya uhoro wa mathabu exactly ageka uhoro wa management exactly yes tari mundu ta muthende genyeri mwanaka muthuri witagwo muthende genyeri agire mundu ukathekia andu haha gugukira yes na wendo wi hau na nä å kå igua njå ku nä aragå njå ku wetagwo kinyanya yes muhiå må no no wendo wi haha tondu nä Ngai wä kaga atä å rathimaga nä Ngai å rathimaga wagä coka wehå ra gä thuri we wä tau na kä rä a må ndå akåhete no okä oe niä ndanaigua na ithe wa må ndå agä cokera må ndå må gå nda å ndå kone tarä å ndå wä na hinya å kaya må gå nda wa wanyu acoka mwana å cio kå ringana na ciugo icio anjä ra niä må gå nda igai rä akwa ndakå gaya å guo nä guo ndoiga må gå nda å cio wa njunja ndaiga nä ngå menya å rä a ngwä ka naguo ona nä kaba ndä ciendie ndä ciheane kwa nyumba ya wazee ti kaba ndä ciendie akendia makarä a na må ka må gå nda å cio wa njunja rotio arakå hete tondu må kå hei rä no hei no acokere koguo na kä rathimo nakio Ngai no eke atä no agä no angä gä re tondå akoragwo atå tuä te aramati ona kana kwanyu kå hana atä a ndå kariganwo nä Ngai wä kaga atä a å rathimaga nä Ngai å rathimaga na nä kä o twä haha Ngai kå ririkania atä ä no nä mä tambo ya kameme kau kamwe gä ningetwo Man Simon ina ningetwo katatå kä homoka Egetunda's finest mageragia gwiciria kwiki utonya thiini wa meciria ma DJ nigetha umenye muhurira wako wa nyimbo ukoragwo hana atia rĩngĩ ũkona nĩ kĩriga tondũ ta rĩu rĩ ambere kwambĩtie wega mũno by the way ambaro wa itherero warũmenya wa itherero nĩ ngwendete weki wega mũno by the way acoka uma hau ahora nũngĩ rwega mũno rwa maitanga ndũkandiganga kĩ ciathire na nehora rwa mũndũ ũgwĩtwo rĩa rwega mũno ningĩ rwa mũndũ ũgwĩtwo Michael Mũrĩmi rwĩtagwo yũrĩ warũigua rũu rwega mũno acoka ningĩ akinya haha mahakũrĩkĩrĩria rĩ oria ningĩ mwega nĩ ũrĩkũ wa gũikarania nake angĩrĩkia biũ rĩ athũkia biũ athi waguo we wanjĩraga ũhiki nĩgetha ũke ũthirĩkie ũnyonie cio wendaine nao Hey, wonder what's wrong with these DJs? They take you up and then they drop you like they never knew that you existed. Henya mumaroraga Hey, mburu tukuthiete wega muno by the way. Tari wona kone iboto icio guthikagiria munenyi na ngari muciiri. Irange mucokia hamwe. Mure hamwe. Mure hamwe. Muico gokinya muico-ini. Riu ningi ukaigua ati akareherwo ungi ati ona muokite uhiki-ini nake nigetha njigwe kiwaru. Ona ni fulani wanjiragira. Nike wanjirira ungi tuthie nawe uhiki ucio. Na githe ndunguona na ni we nduti ati wi mutheru. Aca. Tuthikorwo turi atheru. Aca. No ukoragwo na maundu ringi urangiucwo namo na ringi nduthie nduikarite muno weekend ino igiriti hituku. Wacoka ukahura rwimbo ta riu na mwinake hau. Akurite nyimbo njega agacoka riu ningi agaku drop. Nagua guthomaga mood ambiria ni cia wendo akarikia naki. Na cia wendo. Na cia wendo. Oka ndemano akambia ndemano akarikia naki. Na ndemano. Ani. Yes. Ora gathira. Na cia ndigano. Nigetha akorwo we ni waigua rwa mbere wamenya waigua ni rwa ndigano rwa mbere kana rwa ndemano ri. Ta ruru rwitagwo ta ukeherera. Ta ndungihura rwimbo ta ruru rwa mundu ugwitwo ria. Rwimbo rwa mundu ugwitwo rwa mundu ugwitwo na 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 rwa Njagi. Rwa John Njagi Teresia. Ru no huranirie na riri. Na ruru rwa ria Samido ahihinyaga muiritu uria ihoha. Ni rwa ruona. Me mahihinyanaga na uria etagwo Joyce wa mama. Na Joyce wa mama. One. Twara ni oguo. Na ruru ngiro rwa Njagi rwitagwo Kairitu Nyendete. Kairitu Nyendete. No riu ndungihura ati ugururagia ta itumbi ria mbũmbũĩ. Kairitu Nyendete. Wacoka ũgekĩra atĩ ihoha.
Ogo maundu ni marituite muno. Yes. Ekandira njirite atiriri ira. Arahurire mamu wa thimu gicagi mamu aramuria nu. Jara muria no. Ni athainukire. Ndaino gathi gugu. Aro matuikite makaningi muno na guku icagi-ini. Bio by the way. Yes. Nyina aramuria no. Ate. Wow. Na tiende ria mbere. Na timukoro muno ati ndu ataramenya no. Ena kinya namba. Kirira kinya namba gicivite. Yes. Na ni nyina. Na nainoka. Aza. Akwenda gicagi. Nina kireka mathabu aramenya we nduri wakwa. We si wangu. Aikona urire thiguku yothe town. Na ndungiuka guturehera onaki. Oraga tui. Na we othimu ukamihura ndimioe. Naroire. Nyina. Yes. Ni aroire. Amuria. Ahura. Amuria no. Handu haguga haru. Ni Kimani mami. Arata ire thimu. Ati Kimani mami. Ndirauga ni Kimani. Kai wata ire thimu. Nditete ndiendere one no ndagurirwo ni njogu. Njogu ni your brother. Ni toro ndaigua oria no na riu ndarigwo kai ragitete thimu tondu ndagitigite gicivite namba. Atiriri. Nengugitinda nginogia maitho kurora no. Na njogu ni njiguaga yakiorera. Guthungite ya njogu ni oyo uria ebicetetwo ndiriraga undu muleci. Ane yo bala uroguciarite. Aberia ma discrimination. Ucio mwago gwika DNA. Nagata tikiti. Ego mwago mwiki. Kana mwanyu apio. Odi githemba kiu ni uru. Tondu ndũramũtwarĩra kanyamũ thigũkũ. Ndoreke ndũratwarire. Ndonathie. Riu nawe akuigite barabara ĩrĩa ĩtagwo nwana Thika Road. Barabara ĩngĩ ĩtagwo service lane. Akuigite service lane. Ndũragiana gũkũ main road. Ndari handu mũroganĩrwo nake. Tondũ ndũneka atĩa? Ndũnainũka. Ndũnagĩtwara kanyamũ. Na rĩngĩ ndũnakĩinũka ona akuone. Ona no ũkĩinũke tu akuone. Ukoretwo uguo tu utari na mubango mukinyaniru. Na rĩngĩ okorwo nĩ ũyũ njogu ũyũ wanyu ainũka rĩ. Nĩ aramwĩrire kũrĩa acemanagia nawe kana kĩrĩa gĩtũmĩte ũngĩkorwo ũngĩaga kũinũka. Ona nĩ aiguaga we ũtũraga ũnyuaga. Nĩ aiguaga. Worĩire njohi-inĩ. Wathũkũma kanyamũ kanini ũkaingĩra ũgathiĩ ũkanyua. Ndũkũnogia mamu wanyu. Arakũndicũnĩra thimũ-inĩ. Yes. Ate Kimani. Okugaga atia riu? Asa mami to ukona ndakiona kuma twaririe ria muico mweri 25 ria ndakwira ndahota guka ngiaga kuona rutha wira-ini. Riu ndigukenda ukimenya mwaka mura. Happy New Year mami. Negua. Eyo bada araria tawarigia. Agothire githe kiwarigia. Ogotuika tunaino kana mutwara. Ona naigua biria. Negua. Moiza akuria thi. Na riu ukiendaga atia? No ngeithi ndiuma no ndu mami. Ndakiuga ngimenya muhana baba hana atia? Muhurira na githe ndukona namba yake. That anything to do with you. Ona ndethe nguonete niwe. Aza akiwe guthoma na kwandika. Arakiona niwe. Yes. No tondu ti atene gukura kurite. Agakura ku. Yes. Kari gukura. Ti gukura. Aza. Yo atiriri agikurite na ndava message cia bia. Cia M-Pesa. No tondu ndwirega guikia. Watakirege ndwirigite guikia. Na ndunainuka thiguku. Arakundicwo ni mdogo. Tondu ndi urathire no rathukirio ritwa na kuria. Na ti guthukirio ni urio ri. Utire ritwa rirathukire. Ati we thina undu uria wetikiririe naguo ni njohi. Ngathi undu ungi. Ndungimwita ona thaa 3 cia rucini ma okaga hana mundu murevi. Bas. No acambire riu. Guti undu mungiaria nake tondu mukiaria nake akoragwa gwititie ciringi 200 ati athia kanywe. Riu we njogu wanyu gucambitio gathuka mutwe. Riu mamu wanyu nake riu arekira aiga 2023. Yes. Ndararuga nawe. Ni package. Ndakui.
Gatweka kamurigo akoi he mamu wanyu na go thamba yes wamwira ati akacia thire cia ikurugira oh no arekia gatwire ng'ombe mami ngukiuragia atiriri ndukireke ndore kana hihi mweri uyu ungi niguona niguguikara wega ningurora kana niguhota guka rio niguo we rora na githe nduri na maitho maitho makurora we rora ari nduri mucokerie tondu mamu wanyu mucokerie ukimwira atia lakini niatoyete riu raidi yes yagwika atia Yakukondizon mdogo yes you have no value hariwe tondu ndeto iria arerirwo cikwegi na maheni maria we muhenetie na maheni maria muhenagia you have no value yes wagira kaiga okurio geka atia ukaumirira okurio kaumirira ndakenda kumenya wageria kumuria kumu engage thiino wa kiria ukoigwa ndari hau ndari raini-ini iyo na nakuria okay thimo ne kwa getha kumenya tondu na thimo njigereire gutu ntiate ya thimo igereire gutu asa ni arora nginya ona no ukionete nginya ndiwe akiuria gusavite na ndo wa gusavire yes agikuwi na kubatara ni akuhuragira no tondu we ni utwikite mundu utari na kihariro ri na mundu utari na mwerekera ri riu ni hindu weciria muhurire kuma mweri ya 24 ri mwari 25 ukimwira atiriri ati ndahota guka umuthi hwaini kana rucio rucio ona wa kuhurire we ndwari na chuguri yes ya kumahurira ona ukohio na kwari guthinje wetereirwo niguo ukiigirwo nigetha murianire no tondu ko na mubango ri riu we wina ku wina guko wari na guko andu-ini by the mugikenanira okirugia mwaka nginya wega muno yes ni hindi wa muhurira mweri 10 kumwira happy new year ni hindi wa mwira happy new year mwenda mwaka ukurire agoria no Kimani oreko Kenya koretie umete ni Manzai magakuria Manzai moreko ni moranitwa ucio moranitwo kurano moranitwo kurano mutire raini mwe natiria mbere tu amuhurira kana ni ngoragire thimu kana ni thimu ajenjirie kana gaciria by the way kira kio kihurire baba wanyu ndweri mari tia kemwe me hamwe malagia hwaini me hau agithamba muthe agithamba maguru ri bakoma makiuga ni muraiguire Kimani uria ahanire ukahuga geciria riu ri gehurira muthe ukaigua wa muhurira yarira ukaigua iga haro baba uhoro waku wakwa ni mwega ndiakiuga ndimung'etie tondu tutikirega kwaria maundu anga namo ni maingihire ndauga ndimung'etie mami onake ndakiri hau wega baba wanyu ndera gutumura kanua aria kigona kimwe tonda ukunegenia bata ukunegenia waza riu akiri oro uguo we umuhe horo umuhe ndeto we muhe horo kumweria kama mamu wanyu hauga wathie na mbere mwaka ni murangirugirie wega niĩ nĩ ndaugĩte nĩ ngũka no nĩ ũndũ ũrĩa maũndũ maritũhĩte ngĩremwo nĩ gũka rĩu ndĩrenda nyone kana mũico wa mweri ũyũ hihi rĩ nyone kana nĩ ngũhota gũka rĩu ona ndũĩ no ngĩikarĩte mũno ndĩmũmicĩte mũno babanyu nĩ abathari ndarakwĩrigithia gatareka ndarĩ story-inĩ yaku rũgano-inĩ rwaku ndarĩ kuo ndarĩ hau rũgano-inĩ rwaku aca nĩmakwehereire amaya magĩkweherera andũ acio reke ngũteithie ngwĩre nĩ gũkorwo wĩna thĩna mũnene mũno thĩna mũnene no ũkũrĩa thĩna ũrĩa ũtarĩ wa kũrĩa ũguo nĩ wega mũndũ rĩngĩ na rĩngĩ rĩ we menya ũrĩa ũreka tondũ nĩ arĩkinya handũ rĩu ona mage kuoya biũ rĩu tiga maheni kuhenia aciari aku wahũra thimũ gũtirĩ ũroya aca ũkaigua mamu wanyu atĩrĩrĩ rĩu nĩ kũkĩaga gũthiĩ gũkama nĩ ũndũ wa ũyũ kamĩiga thĩ baba wanyu nake ũkaũrĩa baba wanyu akĩga
ndi gutinda gitama mata mako mundu anyenda ri ria ni oke ndathia kugera kwa Michael Joseph ndi oke agore ni oke agore haha mwana ucio wa kwerega guku mweri wa 10 last year aratarira miaka iri ira wirigite yes akaiga uyu Kimani ri na githe nderigite o Easter ya 20 ya mbere ya covid rira ndathinjite githe tigwo erigite guka we no wona gataka umirira kundu ucio ni ndaiguire njogu wakiaria ni ndeto ire ndaiguire hana njogu ri mundu aikorwa tura kirabu ri iyo njohi kumuonia maundu iyo nake kugegwa atiriri kugegwa fanyo iga atiriri fanyo akaiga na tondu ni akiaririo na akaririo na tondu nukuririkana ni aririo ni mama we horo wa njohi iyo ri reke tuge atiriri agiuke muoyo ri no agatukora agiuka hana undu ungi ri no ithu agakora ndio mama Ola kana bebeleza kampunda kwa mutare sana bebeleza dali ro ayo ke hazika asa mwana ni mwe oke no gogathiaga ukaigua maundu maria marari iyo na gogathi mugasema ono kondo guikara mukaria mukacerere magaithia hau uigue ndeto mari mahingure ngoro ukahurira mamu anyu akuria no ne kata ate kata riu ndari ko kaura cenjirie thimu mami ndicenjetie ndo ne ko kigo ndakigo woria no na kana ne namba hiyo ravutire nditharitie riri ndo ngwiregete hindi ya covid ndaigua ta wacenjirie mugambo mamu wanyu aga no wacenjirie mugambo Koere kama sika covid ri ndo mera kwa matika geithania na matika kuoneka mucie sifu wake sifu wetu onekete mbere a covid yes covid yongire 2020 2021 2021 na 2022 ndo inoketa uturaga umeraga ora maundu maikarite uru miaka 3 ukauria baba anyu akuria uiwe baba anyu akuria ate Kimani urauga atia ndina uru baba ngugite nyambe ndimurore tutikirega tutiaritie mwaka uyu kawagurira microscope aberi iru mi papanya akuya kawagurira microscope ati ni ora marora nayo doi kani binocular kani microscope kani gikirora wona ki utwarithia reke nguteithie kwire gaguthie mukona no kono ndaika cigana na mukarangia ugicokera gina ringi no kia ataruo kone ta haha ngiria ri haha Murang'ari niho wathie ri haria Kiharu ri ekora batara gwetha mbeca cigana ngirie mwekire njiganu uthio mone ungituika ati pio ni kuru pio ndugikara mwaka mugima ati ndoro inuka na hanyu ha Kiharu ati ndona ngari maguta ngakindu ngira matatu no mo ekwa ndumjigwa maikaraga ukaigwa mundu ati we kiria ekuria akoragwo ngongu andikitwo ni mundu gwitoria akuria kiria rungai andikitwo ni gitawa rungai na ciaria kamakoragwo haruiru na matindathiaga ni kuraiha ni ura gukuraiha jamu ya rungai nawe ukaona mamu anyo kurie no ara majaria na mekonao matirenda muzatho matirada ithandurika ara megua matirada ithandurika mugutindikana tu ogana atari itheru uragia ona thimu yo kuhuraga ona kabongera ikarite ugo muraikarite ukariga thimu urahura yake na rego ku pressure na rero kainuka ogona mamu anyu andari na haraka ndari na speed nawe wakinya na ro kugeithia tu acoke athie shughuli ciake no kuigwa keikira nyomba nywe mai taro gotire dikiru saidu timoruge na toruga turi uruga thoguoka ndwe we urakia divari ukariga kona teneri mamu anyu gikinya ugu nginya shughuli ya rugamagie nigetha wambe uheo gya kuria wambe uria wambe uria aikureka ni urite kana wakinya ugu ngukwiga thinju no riu na miaka ena utairiga ku tame yakiria kagarungai ana iguaga ngano ciaku aigua tu story here ni there mundu ni arore okorwo ti uguo kauria mamu anyu akwere to cio roririe murio no mundu no Ada wa motura go Kimani ni
aina nyimbo njega muno agicoka ngĩambia kũina nyimbo cia siasa rĩu itamenyaga kũrĩa irorete wega ndireka kũmũigua arutĩte rwĩmbo ndiĩ kũrĩa atũraga ndireka kũmũigua arutĩte rwĩmbo rũrũ rĩinĩte thima no ndĩkĩmwĩrire atĩrĩrĩ atigane na mĩciĩ yene tondũ kĩrĩa gĩtũmaga mũthuri ũcio atinde irabu-inĩ nowe ũĩ kĩrĩa gĩtũmaga thimũ yake ahorie rĩ nowe ũngĩgatĩa ũngĩmenya na kĩrĩa gĩtũmaga areke ciana ciake ithiage kũmũhe riboti cia thukuru kĩrabu-inĩ nowe ũngĩmenya na nĩ arĩ na mũciĩ nowe ũngĩmenya na kĩrĩa gĩgĩtũma kana kĩrĩa gĩtũmaga atĩ akahoria thimũ na hingũrĩra ngera mũtumia nĩ egũka karega gũka rĩ mũthuri ũcio nowe kĩ nowe ũĩ nowe ũngĩmenya na kĩrĩa gĩgirĩtie mũthuri ũcio athiĩ agaturĩria mũtumia ũcio maru rĩ na githĩ towe ũĩ nowe ũĩ ũngĩenda kuona muoyo rĩ tiga kwĩingĩria maũndũ-inĩ ta maya tondũ ũringana na ndaigua kama mũndũ gwĩtwo Kĩmani Watura kwĩingĩrĩtie rĩ thĩinĩ kuo mũno tondũ nĩ arauga atĩrĩrĩ nĩ aragio nĩ maũndũ mene mũno nĩ arauga atĩrĩrĩ mũtumia aku thigenya kĩnyua rĩ koneka ng'eia ngĩathire tene atĩ ũngĩmenya ũrĩa eriragĩrio nĩ aingĩ wamũturĩria maru niĩ ndaigire atĩrĩrĩ ona ingĩgũkorwo ũkĩrĩrĩra haku nja rĩ ĩngĩti nĩ haku ndũngĩnjũria nĩkĩ kĩranderia mũthuri niĩ ingĩũka gũkũhe ndeto iria ikũndehete nĩ ndatĩra wĩra wacoka waumĩra gũkũ weciria tondũ nĩ ũranjetha na thimũ na ndũranyita ũke ũkũndore harĩa hakwa ũke ũkore hau nja njikarĩte kahiga-inĩ wĩnyitanĩirie ũguo no kũrĩra ndĩrarĩra mũthuri gwakĩrwo atĩa rĩu ndũrakĩrĩra tikũrĩra ũrarĩra njoke ngwĩre atĩrĩrĩ tamba ũtige kũrĩra wamba ũigue ndeto ciakwa ngwĩre atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Gatoto rĩ ekũnjĩrĩte njũke ngũrore na tondũ ndona wĩ sawa rĩ niĩ reke ndĩhũndũkĩre kana ũndagũkũria baira yaku ũigĩte ũraigire kũ twĩna gĩtoero kũrĩ gwaguaga kwĩigua mũno tondũ kĩrĩa kĩratũma ũrĩrĩre hau nja rĩ we nĩwe ũĩ kĩrĩa gĩkũgirĩtie ũtwĩre rĩ nyambe ngũhũrĩre thimũ ngwĩre ũnjĩre nĩ ũrarĩra rĩ na ndĩrarĩrio nĩ kĩna na kĩna nĩ kĩna na kĩna rĩ we nowe kĩ no ni njũĩ tondũ rĩu rĩ mũndũrũme agĩgatuĩka nĩ akinya decisions ingĩ rĩ akoragwo ecirĩtie ndũngĩũkĩra rũcinĩ rũmwe atĩ uge atĩ ndũgũka wĩra nawe hau haku njokĩrĩra we nĩ ũramenya nĩ ũrĩ namba citũ na ithe tikwenda ndũrenda tũtuĩke involved ndirenda mũmenye exactly why should we now involve ourselves in things that you don't want us involved ande vairo yako mazi weko na gĩtoero nĩagiĩka mũno ndĩnoneka ĩrĩa kũrĩra ũrarĩra yumagwo nginya nĩ ngoro ũraimwo nĩ ngoro njoke ngĩkwĩre rĩu rĩ we kĩhurũkage we warĩkia kũrĩra rĩ nĩ tũkwaria kuri kwa involve ayo gwetagwo minding your own business andũ magaku understand ũguo nĩkĩ it makes life so easy exactly no nĩ gũtinda hau atĩ njũke ndĩraũkorwo ũkĩrĩrĩra hau yambie gũkũria rĩu ithe wa Wangarĩ rĩu warĩrio nĩkĩ wanjũria ũguo ngarĩra makĩria gacoka ngakũria atĩrĩrĩ nyina wa Wangarĩ thayũ ningĩ ũkarĩra biũ ciana cio nĩkĩ ndĩrakinyĩra no ĩna andũ anyu na no kona nĩ ngũbataraga ũteithio waku rĩ nĩkĩ gũkwĩrĩte ngũre mũthuri ũka ndĩ haha nĩ kũrĩra ndĩrarĩra ũhoro nĩ wanema tũngĩmenya atĩ kana mwaka we nĩ ũcelebrataga na kũrĩra kĩingo yoga ndĩrege igũrũ ngĩtonjeria maũndũ maku ndĩciagia atĩ nĩ huzuni wĩciagia atĩ niĩ nĩ kũgirĩka ndĩragirĩka we kumbe niĩ ndĩ celebration we celebration ũguo nĩguo celebration ndirikana kuma rĩrĩa twahikanirie naka mũndũ ũcio maũndũ marĩa nyonete ũkaumwo nĩ ngoro ũkaumwo na mũthenya ũcio nĩ ũgĩkinyire
Kogo ona hari no go celebrate na celebrate. Exactly. Ni anniversary itogo go to celebrate aga. Ni ona tugitu. Yani hau ajangige kiuma nja. Ajire ithe wa mburu. Ni kindu tutigana mundu uyu. Tigana nake won ni agukira ingire nyumba. Agikira mula ne vai akomasu to kuragia kuria. Agikira kimuria ndiri. No, mwere taira dogothie na mbere thone ararira. Yes. Minding your own business. Yes, and moving forward. No le gitweka ati tariu ati ndwikaira kono agutwiragia gwaku. Yes, ndirauga ati ule mutumia waku akoragwo esawa. Ati tige nyakenywa koneka ngai angiahikire tene. Angiahuririo ni angi macio mothe menyeire ku. Ati ndu ari nyakenywa. Koguo we okoragwo gatagati ka hau. Ni igoti ngure ha bururi uyu. Kana ngoti ule mutumia akuhurio. Kane kumenya kane kange kane ya kenyua kane karegeire aigo magoti maigehire no, you should mind your own business. Yes, so rege by the way, people do not just wake up and make decisions. No, wanyita there are things na maundu maya rege na rege ni hari andu aria makoragwo me exposed kurio tondu ngikirora uguo. Yes, ninge mutumia aragererio kuguo the maundu-ini macio mothe angitikira ata guikara gwaku. Nitikere arona hari no ndu gitumi gitumite aikare tondu ndakiohetwo ri niki arega ku hena gitumi kiria we arorete we imwe na gukunja inyu mutirona murona guthenio kuria thenagio murona nginya ciana ikigira bithi irabu-ini. Exactly. No we hena kiria arona gitumi kiria gitumite aikare ku no ko maiguithanirie uguo na muthuri wake na makiandikanira na ngenero cheki ya milioni 5 na kirwo ni uguo bereke aikare horero uguo ni wona ndahoria thimu ndukana thumbure na ndora ndangura ni ngukona ndagagukari nie ndukagiikage ni nde mundu mugima we ndoragira hau ndirica-ini wona ndoka ni sawa ndagukari ugacokia kati-ini ukekate ugakoma agitikira we nawe wambiriria guthii kuingirira mucii wene ukiugaga ucio ciana igiraga cukuru fees irabu na ciaku ndurihiire ndoko ndurihiire tutigane na andu we ndwethe mbia ndutwarithie maica na mbere. So much involved in other people's business. Yes, wanyita so much involved. Nikuigua ndakura ni ndi maundu ona he maundu ona igirwo ni ndiganire ona ndigitinda na ndige ona tuoka ndigitinda ngikuria ndirakuria ki. Yes, ukere mondo utamburukite meciria ta brain yaku gwe gitamburukio guo itamburukio guo igithiete nginya kwanyu isamara. Yes, size nene ko ge make decision ni uramenya ati mundu ucio ndana make decision ati out of urimo asa taru igigua ati thiko ici atu uinukaga kiria ri gikuyu ri. Yes, ngukimenya icio ni decision you make it no we ko uti gwakwa ndageba ko uti gwaku no ni uramenya ngigakinya gutuika ndirathi thika rodi ndiracoka na gukuri. Exactly. Ni ukamenya atiriri mundu ucio ndogukira tu ndigukira tehetie bara na kuma hau atithiage ku tujuga ati uikaraga haria mbere ya juja hetagwo atia ndarugo kana witeithie kana thika koguo roko hitukite ngahituka gwakwa na ciana ciaku na mutumia waku kahituka ugathie kundu kungi wambirie kunjatiri urenda tucemanie twariririe tikire gituma njae kuinuka gwakwa riu icio ndeto maguo kwaria na araika cio no maguo ko mukeria nao maguragio hitukaga niki tondu mundu wa thiri no hituke ni maundu maingi na nirame gakinya uguo tinjira ndahitia utangiuka unjire ri uka unjire ri ni ndirathire na riu ndiraikara kundu gwitagwo thika ri na ni undu wa kina ri hirio nagithiria ngimenya ni urenda menye ndeto na riu nditinda ngukinyirite ati kai nikindi kuonaga kuria wikaraga uhurira mbuitu wanyu kumuria ndiraigua kata ni arahituka mucii gwake agathie thika athia kaikaraga thika riu kari kiaronire kuu atiriri ni na gwakwa na ndihotete gukuiga wega no kona ni ngenerie urigua ati ndikine ndirahituka gwakwa ngaikara haria kirigitire turakiurania ki gutire I got read amenye ndeto icio ri what is the problem? Yes, yeah, why should I involve myself? Mind your own business. Exactly. Na wone uri ukugia mbia tondu mathaa maria maingi kiraga ugiciagia andu aria angi ukugia mbeca oko maudhera na maundu mangi gutethia kimbia. Very constructive and objective ideas okorwo wi nacio no ngigira ati withiragia ati
ati saimo ati agaki tianga cia thire cia ikurukire turugano tu utige guteithia muno aza tose ukamukora tose mane ukaja mutimia gutige nya kenywa we agiobeto guku ni arume agathuka mutwe kone kangei magire na jau wagieka niki ni takigieka unakwazika kwa nini na ni ndagieka dragieka we atiriri na mutumia ucio ndaragieka yasa utire mutumia ungigideria kwa mundu agika kwa maundu ma muthemba toci atari uri oi ne agreement hari ukiria gitumite ikare ku uri akoragwo hathiite uri akoragwo hathiite ndungituya ati in your normal minds ati we ati ciana cia gwiri ukaga ba nikuiroka gukuonera in your normal minds ne hari agreement mwageire na mukigege agreement ri inyo mwagira agreement zibere kirutithagio akamani nginya twakinyania nyina ngoiri kuria ndirakoma na kuria na kiria ndiaga nie ndukagiekage mutwe nini na mabeive maria ndikoragwo namo ndukagieke one twakinyania na tone gwakeire ri we wira akura munene ndagutigira ndakwira ati ndi ndiroka ugaikara ndirica-ini wona ndiroka ugacokia kateini cio niguo wira munene ugakoma wako cio niguo wira munene ndakuhe koguo ni izita giria niki mundu rekogwa ngieterera muthuri niki no nginya ko hena agreement magite kana korwo we uroka kuona tarekwo uru ri we niwe wina thina we no ukorwo niwe wina problem tondu ngimenya andu maica maria maraikara na githii gwite kwi mwanake urari na guku ri uroragirwa ndirigwire na gastori kafani muno ndirigwa ni mwanake ucio ati ni arahikitio ni mwanake ungi nake akahikia muiretu ungi no mwanake o muhikitie ri niwe uciarite na mutumio no igwita rugana no ndakaiguire gacakazi keo gataraheka wega icio ni agreement agreement cia andu eri mendana na ndungikorwo hau ati uthii ukiuragia mundu wothe itanjira te we na mundu waku muiguanĩire atia mukihikania kana mukiendana tari wona igikora gwaku mukore muiguithanĩtie na nyina ngari akuigire irio metha-inĩ ukamuria ruhiri ugacoka ukaria ri ugona rehe irio igirira metha-inĩ agacoka kanjigira akuigira ruthi oguo ukamuria athi na kuwa kiugagiriria na kumbet athi beru wagi na ugaikara thi ukaria ngaria kauna ukokana gukometa ndao-ini kwandika kataria huraga muka ati gwire ati wikanjire kata ndirahitie ni kuhutha mutumia ati mutumia waku mutumia ndaguthagwo atangi ukanjire ri mukanie ri ngimenya raki no koguo niguo kwari na mugambo kwanyu mutumia akaikia eri kana nake mugambo kwao akiro kuria kahika arugira muthuri irio amutwarira metha-ini mbere ya muthuri arumite giciko kia mbere akamone ruthia akambia akathorogiria muthuri agia appetite nigetha njoka cietigire ukibera ki taru agreement tewera ritwo ni acio ri ungitonyerera itiga ni hindi taru turaigua tondu rirakire ona guti mundu rakimiui andu me maundu maingi muno makoma ngiriite na especially ndugu-ini tikio guigua ndeto cia andu eri mendeire tigana nacio tigana nacio utangiukanie unjire ni hwai ni ndirainukire ndirainukire na turandikania na nyina ngari na ndano ndirahitirie ona turandikania na nyina ngari ndainoka ndi muriu akaura ngundi thatu cia baru no ndirahiti no tucoke riu ningi tucokere agreement iyo ugandu ithatu ri hutha nguthe imwe mwira atiriri we nyina ngari nawe hau ndurathie wega mundu etagia mbia ngundi itingiguteithia mundu etagia ki oka hingo ciothe angiuka akenunga ati ona agikwa kunyuite ni gucama camire andikanira guka kuingira njumbo matano aingira ugu ni anane akwana by the end turahuthira brain handu ha ngundi no tuthie tuka review no riu ti undu unjirite taru no ngirara ukihurwo uke guku uimbite
Ndio no ukaibete itangikuria niki muthuri wikite. Ndena thuku. Ndige kuria. Kira mwana kyo. Oh, atona gya tukite gukwira turuta wira na twite muiritu wa kamera. Daga muthikiriria oragia niki gatekite na ku. Ngie ndingitinda ndera. Nani ora njukite oguo ri. Ndigana nawe. Te uthire ukijuria tondu undu ndirenda umenye ri. Ni ukunjira. Kwira. Ni unjire ni hwairi. Yone. Ndirathire ndiraguthwa haha kiromo. Eni. Na ndi mukanyange ni hindi ndiramenyire nyina mburu ni karate. Ni mo karate. Ni mo black belt. Ni mo black belt. Ani aroragire TV. Nako ndunjirite. Ndai thire ndiragi. Ni twenda muthoni. Eni. We to yaja mwikire Facebook ku live na YouTube. Okoro mundu ni araria ni rahota kwaria reke ate. Ketute wira. Athakire undu. Tukazumukira. Mukazumukira mo. Muthikiriria atigo na kuwa ngiria nikeza imwekite. No. Angikwende to icio ri kana he ni mundu gwitwa gatoto ri ndimuri araguikaire ri riu wacoka wathie gutiniki gucimbirira ndeto cia gaga gatoro gutire mundu aga mundu angira aca mundu akoragwo na mundu angira especially muthuri nginya miaka eno winayo ri no nginya ukorwo wirigiceirie na athuri aria mwaragia nao he muthuri uhikukagira ngoro ukamura hwairi yone hwai gutina thie we he handu harahingicani na turakomira mundu different the bedrooms yes niguo turakomire kana niona ndirakinyira mucio na ndiraima tondu riu ri ni kunjorota kuria ranjorotire ri ndiramenya kuria rutite urume ucio ndikumwatara hau ni na miaka ira ndinayo ri na ni kunjorota tu ndathire ndera handu bypass karumu ka ngiri ndirekomera ndikomeire ndacoka ndaroka tauni ndagura tukuo nike kwagirire riu tondu nguti handu itendagia ikoragwo kundu guothe nginya na kugutire handu hatari wenda shati wenda t-shirt wenda boxer wenda vest ile kindu ta wagaga twabatara ati kuwa wathi muici gucenjia aca ona gutire undu baithe munene na ni ukuria othe ukwenda riu ucoke ukaunjire riu ri no ginya tumenye ndeto ino uria ikaire wanyita na riu gutingituika ati ni athira akwa ati no agukuragiria ndi na mathina mangi maingi muno ona ndi migunda itari ndahota kugarura taitu uke mbarito-ini makwa Ocokagie kate nä no gakĩromo gĩakwa gĩkĩimu ũkĩragie kate atĩ nĩkĩ woka wĩna thũngũri yagwĩka atĩa ndagũthirwo na pana kĩratũ kĩu gĩa mũkanye na mũkanye